Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Githiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo, na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene
gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo na nĩguo nginya gegaku ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega.
Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi niciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono niciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu maria magakorwo kuria Theophilus Church Njatha-ini na magatongorio ni our Bishop John Githiri. Ungienda guka Theophilus Church Njatha-ini, Theophilus itura-ini ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Murianyite ogeni. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na ninie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Theophilus TV Murata wa Ngai. Tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku giothingu na giotheru ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukajitiriria maguta. Niwe unjaragira metha eno kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie. Ndire indo ingihota kuga mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria. No ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma.
ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi na umenyo na utauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani ningukena na ningukwira muno, ningukena muno. Ningwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani Jehova, mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ nituciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ nituwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia noho Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menyo no tauku wa maundu, na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia, guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini, no turiuma thi ino no turikua tuthire, no kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tweririria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo, no kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku, ngikwira unjiguirire tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe, nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kumiria ruru ruru Mwathani, ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo, no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie, na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku, na nigetha hote kuongerera andu aku ugi, na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno,
ona uria tarataukika ukahe roho gurio nigetha ngamataurira na makamenya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno wi Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi maririkane no matoranirie aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane miena yothe ina yumaga ruhuho ndetiganiria hariwe mwathani itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira itikira tukuhuthagira ta kindu giaku mwathani Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime ndeiga moko-ini maku Ngai ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku wega waku reke utuigane kiugo giaku reke gituigane githima giki niwe wenjete aria mari nyumagira githima giki mwathani ona makihunaga Jehova ni mari cieraga ni mari tigaga kuhuna aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni mari giaga maciara ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka kiugo kiria kiri ugitiri kiugo kiria kiri uhonio kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio we uyuritwo ni tha ni thengio we uyuritwo ni utugi muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kia ma tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe hoti witu kigongona kia matwi moko-ini maku tuteithie ututongorie maundu-ini mothe wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga Ngai cia mihianano Ngai iria uthuire Ngai iria itaragia icio tutikuinamirira tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo na gutire Ngai ungitiga we niwe Jehova Jire we niwe Jehova Nisi we niwe Jehova Lava we niwe Jehova Sidikenu we niwe Jehova El Shaddai we niwe Jehova Shama maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru we niwe Ngai uria twiriragiria we niwe tuguturira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we othamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri we mwene thayo we mwene uhotani we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire ni wega Jesu kigongona githeru ni wega Jesu kigongona kia matu-ini we muthinjiri wa thinjiri Ngai wakwa munene wa nene ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru ni ndagutugiria muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uratoririe gikuo na kwa ngoma we uratoririe mihianano yothe ritwa riaku rirotugira we uturite utoranitie thino ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia ni ndakunenehia muno Jesu witu ni ndakwambararia muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno mutheru wa theru ritwa riaku ni inene na ni riri hinya ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui itikira gutwarana hamwe na ithui itikira gututhikagiriria twakaya twagwita twitikage nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya na we ni tuiguaga no gatuthikiriria ni ithui andu aria umbite na moko maku ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua no ni tukui ni tukumenyete na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai twi moko-ini maku Ngai witu tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya
tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha one ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. We wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndakena nĩ kũmuona na nĩ ngũmũmicĩte mũno mathaa maya, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno,
nĩ nguonete ndĩrahutia haha ũguo Mwathani, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi, Ngai we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria thayũ ona ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo ũtũgomithanĩtie haha, ũtũgomithanĩtie tu na gĩtũmi gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tweiga harĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrotĩo na ũrokumio na ũrwambarara mũno Mũrungu mwene thayũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩra ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ waku. Tũgitĩre tu no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Thiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo atwetĩkia onokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. To Ngai to maũndũ Ngai sana guona andũ mũno nĩ kwa kora ũrĩa na itũma Ngai
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ ngoro yakwa ĩkoretwo ĩna thayũ wa Mwathani, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma bũrũri. Maya ma bũrũri nĩ tũrakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ kũu kũrĩa ndakorwo ndĩ kuo kuma thaa na ngagĩkorwo ngenete ũtugi wake, na ngakorwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũtikoretwo tũrakorwo mwĩkĩra ũrĩrathi, gũtirĩ mahoya na mamwe marorĩra erĩ. Nĩ tũrakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai na tũgakorwo tũgĩka recording wega, na nĩ njũĩ nĩ gũkũbangwo kuma rũciũ Ngai etĩkĩria, wona tuoya recording marĩa tũrekĩte ira makaripitwo thaa 2 nĩgetha andũ othe tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩkĩtie nĩ thutha, tondũ nĩ gũcokerwo marĩcokagĩrwo thaa 2 nginya thaa 4, nĩgetha thaa 4 ngahota kũingĩra. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ macio mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũremete na gũtirĩ ũndũ ũtũmĩte tũkorwo twĩ thutha, tũtirĩ thutha. Ũguo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ twetereire mũno mũno ũhoro wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai. Na thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ tũgũcokera ibuku rĩa Danieli. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma werũ ibuku rĩa Danieli, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ andeithĩtie, noguo nĩguo Ngai witũ ahotithĩtie. Na wakorwo nĩ mwanyitanĩra na niĩ gũcokera ibuku rĩa Danieli rũcinĩ, ithuothe tuge ameni. Ithuothe tuge ameni na tuge haleluya 3. Akorwo nĩ ũkũiganĩra ũguo ndoiga, na akorwo nĩ ũkũnyitanĩra na niĩ ũguo ndoiga. Tũkũrĩthoma ũrĩa Ngai egũtũteithia, tũtikuga tũkũrĩthoma narua kana kahora, no nĩ ũrĩa igũrũ rĩndeithĩtie na ũrĩa Ngai witũ onanĩtie no ũtugi wake. Tondũ twarĩambĩrĩirie Danieli 6, tũgĩthiĩ Danieli 7:8, ngĩona nĩ kwagĩrĩire tũcoke ningĩ na thutha. Na rĩu tondũ nĩ tũgĩte na ũũgĩ na tũkagĩa na mũthomere wa ibuku, na Ngai akarekereria roho wa ũrutani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũguo ngona nĩ wega tũrĩthome tũkindĩrĩte ũguo tũrakindĩrĩkire ibuku rĩa Jeremia. Na nĩgetha tũmataũkwo nĩ mwĩto wa Danieli naguo warĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ngũria thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ ngũria timu tũgĩka promo ya mahoya ma rũcinĩ na igĩcenjia ĩgekwo na ibuku rĩa Danieli. Okorwo nĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩgekwo na ibuku rĩa Ezekieli. Andũ mathiaga makũrĩte, matitũraga harĩa moimĩrĩire. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na tondũ timu ĩrĩa Ngai ahete nĩ njathĩki na nĩ andũ maiguaga, na gũtirĩ mũndũ ũramakũma gũkũ, matiraharacwo, tondũ andũ a wĩra managio kĩene, mananyarirwo. Rĩu ũrĩa mararuta wĩra matarĩ mũndũ marĩ na magĩtĩaga Ngai ũrĩa mendete, tondũ nao nĩ mendete Ngai. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rũciũ nĩguo tũkambĩrĩria ibuku rĩa Danieli, na Ngai atwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere narĩo, na Ngai twahitha ũrutani ũyũ wa ibuku rĩa Danieli moko-inĩ maku. Tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, he roho wa ũũgĩ na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ibuku-inĩ rĩrĩ ngĩthomithia andũ aku.
niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩtũma ũtandũmĩte, na tondũ rĩu nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, Jehova Ngai twaneana ibuku rĩa Danieli harĩwe, twetia Roho Mũtheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbeũ ĩrĩa ngũhanda thĩinĩ wa andũ aku ndũkareke ĩtuĩke ya tũhũ. Kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ gĩaku, he roho wa ũũgĩ na ndigainie gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ ndakũũria nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ndutĩte. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũnjathĩte na ibuku rĩa Danieli, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũconfirmĩte gatagatĩ-inĩ ka urĩte no nĩ thengio na ibuku rĩrĩa Ezekieli twarĩnengera na moko, na tondũ ati matukũ-inĩ ma mũtino nĩ gĩkĩ nĩ twanyitanĩra na andũ aya atĩ tũkũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli. Ithuĩ tũtikũgarũra kanitha na tũtigũcenjia kanitha rĩtwa, ũgũikara ũrĩ Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na thĩinĩ wa Theophilus Church nĩkuo tũkũrutĩrwo kiugo kĩa Ngai, nĩkuo tũkũrũgamĩria ũnene wa Ngai witũ, nĩkuo tũkwambararĩria kiugo kĩa Ngai witũ, na nĩkuo twamũrĩirwo tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Itanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere narĩo, nĩ ngũkena ndona nĩ mwetĩkĩra na nĩ mwaiga amen, na nĩ twanyitanĩra hamwe, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Na nĩkĩo itanaingĩra rũcinĩ thikũ cigana ũna, nyambe hoe Ngai. Rekei ndĩmwĩre kũhoya kĩrĩra nĩ ũndũ wa bata mũno. Ndũkanaikũrũke Misiri ũtahoete kĩrĩra, ona ndũkanambate kĩrĩma ũtahoete kĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wanyu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũrarĩkĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia wega, na ngwĩciria nĩ tũrekĩrĩirwo Jeremia aririe, Jeremia wakinyia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rĩu nĩ tũrĩkoragwo na kĩambĩrĩria kĩũndũ wega, tũkamenya twambĩrĩria ibuku rĩa Jeremia, twambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, twambĩrĩria ibuku rĩa Danieli, mũthenya mũna, thaa cigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ hĩndĩ wĩra ũrathiĩ wĩbangĩte ũrutĩke. Ngai amũrathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV, o ũndũ ũmwe na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ ya online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa makoragwo marĩ itugĩ cia wĩra ũyũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũpurĩte party nene na mũkonania hinya wa Ngai igũrũ rĩanyu, na mũkonania ũmenyo wa Ngai ũrĩa twendete na ũmenyo wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ ta ũrĩa aheire Danieli, na nĩ tũkũmenya kana nĩ tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo thikũ ici igĩrĩ itanaingĩra, ndinaga kũingĩra nĩ tondũ wa kũrwara, nĩ tondũ wa ũndũ, atĩ nĩ tondũ anga gũtirĩ kĩna, aca, ona kũhurũkia meciria, nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Ona rũcinĩ nyumo gĩtanda-inĩ ũguo hurũkĩte ta gĩtonga, Mwathani arogocwo. Alafu nĩ ngũmenyaga nĩ mahoya ma rũcinĩ, no ngaigua ndĩrenda kũhurũka. Haleluya. Ngokĩra nganyua kajuici, ngokĩra nganyua tũmaĩ, na ngaigua ndirecuka, ndirĩ na thamiri ya mwĩcuko. Ngera Ngai nĩ thengio
nĩ tondũ wa kũhe kĩhurũko na nĩ tondũ wa kũhe gĩkindĩrio. Rĩu rĩ, kuma rũciũ tũtikĩrĩ wĩra, baba witũ, mami witũ, rũciũ tũtikĩrĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Na twĩna mũrũĩre wa mbara ũngĩ, tondũ Ngai nĩ egũtũteithia na roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na no nyende kũigua kuma kũrĩ andũ aya Ngai athurĩte na akamũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩtio nĩ mabuku maya ma Mwathani, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩmũhĩgĩtie mũno. Hallelujah. Taji ũndũ ũmwe ũngĩcukĩra ũrĩa harĩ ũndũ ũmwe ndĩramũcukĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtukũ njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra ya gũthomithia rĩ, nĩ ya ngũmano, nĩ ya ũgĩ, nĩ ũmenyo wa Ngai, kana nĩ mũndũ ũrehage. He hĩndĩ Jesũ Kristo athire na arutwo ake keheri-inĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ wangeni, nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa ngũthoma, na tũracira na andũ a nyũmba. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ andũ a nyũmba, na nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, nĩ rũgendo tũthiĩte na nĩ rũgendo tũnyitĩte. Jesũ akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩna kũu nja rĩ, andũ moigaga niĩ ndĩyo. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, arutwo makĩmwĩra atĩrĩrĩ, riboti ĩrĩa, na nĩ maikarĩte na Jesũ kahinda, akĩmwĩra na rĩu rĩ, riboti iria ikoragwo na gũkũ nja rĩ, nĩ ingĩ bane na ingĩ tofauti. Kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, we rĩ, ũrĩ ũmwe warĩ akuo, wĩ mũnabii ũmwe warĩa magoka, ũguo kũrĩ ona ndarĩ aroka. Angĩ moigaga nĩwe Elija. Makĩheana riboti nyingĩ. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, tondũ na Jesũ ndataũkĩkaga, ona arutwo ake matiamũtaũkirwo wega. Mwathani arogocwo. Ta rora hĩndĩ ya kũrũgamia makũmbĩ maĩ-inĩ, ngoro ciao ciainamire ikiuria atĩrĩ, ka mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũreka ũndũ ũkaria na ngoro, ũkeyarĩria na ngoro atĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Kuona ona rũkũmbĩ, kuona ona makũmbĩ na huho nĩ imũiguaga, ka mũndũ ũyũ tarĩ kĩ hihi? Bwana asifiwe sana. Magacoka magagĩkena tondũ matinathira. No nyende kũmenya kana mũthomere ũrĩa tũthomaga wĩ sawa, kana nĩ mwega, kana nĩ ũtaũkagwo na kana nĩ ũnyitaga kiugo, tondũ wendi wakwa nĩ andũ othe manyite kiugo na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No nyende tũgĩe na comment section kanini, to mathaa mothe nĩ maitũ, mũtikamakio, tũtirathimĩrwo rĩera, twĩho twarie ũrĩa tũrenda, nĩgetha ngĩkĩingĩre rĩa Danieli rĩ, okorwo nĩ ndĩragũthũkaga mũno rĩ, ndige ũrimũ ũcio wa gũtinda ngĩgũthũkĩra andũ agima. Okorwo nĩ ndĩranagĩrĩra mũno rĩ, ndige ũrimũ ũcio wa gũkĩanũka ta mwarimũ twetaga mwarimũ Mũcai, ũcio nake atuanagia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na arĩ o mũtungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ atĩa mũngĩenda tũcenjie ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ atĩa mũngĩenda tũtwarane naguo mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli? Nĩ mũtaũrĩre wa kiugo ĩ, nĩ mũrutanĩre ĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi we ũngĩigua wende wongererwo hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli? Na nĩ wega gũcokia kĩũria muorio nĩ mũrutani, mũtigagĩcukĩrwo maũndũ maingĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7, na nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda njenjie? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda ngarũrĩre? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda tuongerere hamwe na inyuĩ? Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na ndĩna gĩkeno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ wa haha Ngai atũkinyĩtie. Rĩu nĩ ingĩte na mwerekera, nĩ nyonete ũtheri mwega na ngaiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai itekwagaga na itekwagagio. Mwathani arogocwo. Tondũ na kĩndũ kĩũru ta kwagagio, we ndungata ya Ngai
ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na ũkĩruta andũ a Ngai. Nĩ mwanaigua maũndũ maingĩ mũno manekĩka, no mũthenya nĩtũkũdiscussaga na mũndũ ũmwe hĩndĩ kuoragirwo mũtumia kĩgongona-inĩ itũra rĩa Mombasa, akĩũragwo nĩ mũrũme magĩtungata. Na Ngai witũ ndakanareke kĩgongona gitũ gĩitwo thakame, na ndakanareke njitwo thakame ta ũrĩa andũ aingĩ manerirĩria, ndikanatũmanĩrwo mĩkora ta ũrĩa ndanatũmanĩrwo, na andũ arĩa manandũmanĩra nĩ mũmoĩ na nĩ mũmataũkĩtwo. Ngai nĩ amũteithie na amwĩke wega. Nĩ tũhoete na kanitha wa Njathainĩ ũkarũgama, athuri na atumia na anake na airĩtu, kanitha wa online ũkarũgama, kanitha wa TV ũkarũgama. Ũguo itugĩ ciothe iria ndungatagĩra Ngai nacio nĩ irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa security yakwa. Kwĩ hĩndĩ na kanitha wa Njathainĩ ũkĩhoya ũhoro wa thayũ, andũ othe ũgakoraga andũ othe mararũgama na Bishop Gĩthire na ũhoro wa thayũ, na tũgĩcambio na kũu gũgatuĩka nĩ niĩ ndĩratũngania andũ tĩ nĩgetha mahoere. Niĩ na ngoraga andũ nĩ mahoeire ona itamerĩte, nĩ ũndũ tu wa kũnyenda ũguo na kũnimicia ũguo. Ũkaigua nĩ ndaingĩra ihoya-inĩ nengerane mũrũ wa Waithĩra moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno na ũgakorwo ũrĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ no njuge ũngĩenda kuma kĩgongona gĩa Theophilus, ndikoragwo njohete mũndũ niĩ, no ndũgatũre kanitha ũkothiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ kanitha ũgũtũra kumaga thutha ũguo watũrire. Na kanitha nĩ watũragwo, atumia nĩo maratũra makanitha ma athuri ihinda rĩrĩ, tondũ atumia rĩu matirathĩka na matirenda kũigua, na maraigĩrĩra athuri ao igenyo ta iria ndanaigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana, nĩgetha mahote kwĩrũgamia. Na niĩ ndirĩ haha kũhang'ĩra bamĩrĩ ya Nding'ũri, niĩ ndĩ haha kũhang'ĩra ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ haha kũhang'ĩra nyũmba itũ nĩgetha ndĩmahangĩre haha na haha na haha na harĩa hangĩ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndĩ haha kũhang'ĩra ngoro ĩno nĩgetha ĩkona Ngai na ĩgatũrania na Ngai. Na nĩ mũkuona tofauti tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tondũ ona ti niĩ rĩu ngũkorwo ngĩmũthomithia, ndanamũthomithia ndĩ niĩ, no mweterere Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ thigithigi-inĩ amũthomithie. Na ndona kĩndũ kĩega ta gũkĩra ũgokĩra na thayũ, ũgatinda na thayũ, ũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũraingĩra na ũrutani wa Ngai, gũtarĩ na ũndũ ũrakũgia. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndĩrenda kũigua ũrĩa mũngĩenda tũcenjie, mũthomere wa ibuku, mũtaũkĩre wa ibuku, mũtaũrĩre wa ibuku, na ũrĩa mũngĩenda kuongerera tuongerere nĩgetha tũthiĩ twĩkarĩko andũ a Ngai. Na ndũga-comment angĩkorwo nĩ ũgacoka ũtũtige thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, ndũga-comment anything, ndũga-comment ũndũ angĩkorwo nĩ ũgacoka ume bathi-inĩ ĩrĩa tũrĩ ũtũtige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũmũteithia na Ngai nĩ ekũmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake, tondũ ibuku rĩa Danieli kĩrĩa rĩgwĩka nĩ rĩkũgĩa na njatũkano, nĩ tũgũkorwo twĩ njatũ igĩrĩ kana ithatũ. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekũrekereria kĩgongona-inĩ na kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũruta hamwe na ithuĩ. Na nĩ njũĩ wakorwo wĩ naniĩ ũstiki naniĩ, rĩu gũtirĩ kwa nganga, ũtue matua wakorwo ngũha woro-inĩ ingĩ, ikara woro Ngai. Ũndũ ũrĩa ngũrutanaga thĩinĩ wa Njatha-inĩ, ndera andũ marũngĩrĩrie muoroto na mũtungatĩre. Ndũngĩthiĩ kuga ũrahoera mahoya ma bũrũri ũcoke kwambĩrĩria kũrehe mahoya ma mũirĩtu waku ũkahika Saturday, tena rĩu Mwathani nĩ wamenya ndĩna rũracio, no wamenya no tuiga nĩ bũrũri nĩ bũrũri, ĩĩ itũ ĩgakorwo nĩ ĩĩ na ca itũ ĩgakorwo nĩ ca. Na tondũ nĩtũgakorwo na mahoya maya mweri ĩmwe mweri wa kanana, akorwo nĩ bũrũri, tondũ Ngai atwarĩirie ũhoro wa ithaa rĩu atĩ twaikara twĩtheretie maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩka nĩ manene. Na rekei ndĩmwĩre rĩu nĩ hĩndĩ ngũmenyekana, tiga ũguo mũranagia Gĩthire nũ. Rekei ndĩmwĩre ona korwo rĩu no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ nao ihinda rĩrĩ nĩ ndĩharĩrĩirie
Ngai ahũthĩre o ũrĩa kwenda. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrarĩ na mũbango wa nahau nja wa kando, eheria. Niĩ ndĩrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai na ndĩrĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩgetha ndungatĩre kĩrĩndĩ, ti nĩgetha ndungatĩre mũndũ individual, nĩgetha ndungatĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na wona ngĩikara thikũ 2-3 thaithe Ngai anjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ gũthoma, ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ mũritũ mũno, na ndĩraiguire ndaũrwo mũrigo wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai arandeithia mũno ndĩreona twĩna Danieli ibuku-inĩ rĩa mũrũthi, irima-inĩ rĩa mũrũthi, na ngaigua ngĩrwo thomithia ũhoro ũyũ, cokera ũhoro ũyũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ ũmũthĩ marima ma mĩrũthi nĩ maingĩ. No ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa mũkaguo, no ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa mũrũmeguo, no ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa ciana ciaku. Ũguo nĩ ihinda rĩega na irumu rĩa kũrũgama na rĩu gũtua matua mega harĩa ũratigĩtie nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Nĩ ndona nĩ mwaria comment cigana ũna na nĩ ngũcithoma nĩgetha mũthikĩrĩrie. Na ũririkane nĩ njugaga maandĩko maroiga, no nĩ message yaku ndĩrathoma. Nĩ ngwĩraga ũhoro ũyũ nĩ wanyingĩrire handũ, ona ngĩnyua maguta to mũthĩ nĩ ndĩthekereire mũno, na mũndũ ũcio andora eciria tarĩ na handũ hena thĩna, anjũria tuweke ngapi, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ Mwathani arogocwo. Ndaririkana ndĩ betũrũ-inĩ ndamwĩra ĩkĩra we, tiga kũmaka, no nawe wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ngĩthoma message yaku njuge maandĩko maroiga, we menyera rĩu ũguo, tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũcenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na tũtikwĩhia Ngai na tũtigũkararia uge wa Ngai. Njuge Waithĩra wa Njora aroiga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa nĩ nyitaga tondũ kũrĩ hĩndĩ njokagĩra ngeka analysis ũrĩa watũhunjĩria. Ngai akũrathime mũno, wĩ mũrutani mwega, na ndingĩkorwo ndĩ mũrutani mwega tondũ Jesũ oigire gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Hau nĩ ũgũcenjia Waithĩra wa Njora. Mũrutani mwega thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Niĩ ndirĩ handũ ingĩũkĩra na ndingĩoya ngumo na ũgooci cia baba. Sara gakiuga amen. Ellen Waboi, my sister kũrĩa Spain, akoiga amen. Nancy akoiga amen. Margaret Wangari agakiuga amen. Haya, Priscilla Waithĩra Kiromo akoiga the teaching are good with godly meaning. I thank God, continue with the same teaching and be guided by Holy Spirit. God Bishop, Ngai witũ akũrathime ona nĩ tondũ wa ũguũri ũcio, na kũgatũreke tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Priscilla akoiga mũrutanĩro waku wĩ sawa mũno, ona kĩaritũha Ngai no ahũthagia. I will suggest you be give us one day a week ya ciũria pekee. I suggest we improve in this area. Macio nĩ meciria mega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Janet Bogo akoiga your teaching skills are top. Not for me, I'm okay with your method. Possibly more real life examples to be applied. Ngai agĩkũrathime mũno mũno. Nancy akoiga nothing to change Bishop, tondũ nĩ nyitaga kiugo wega na ngataũkwo. Ngai akũrathime mũno Bishop. Thank you, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. My sister nake ũgwĩtwo Mwake akoiga Bishop ũrĩa ũtwaragĩria kiugo kĩa Ngai ndũgacenjie, na gũteng'eria ndũgateng'eragie, tũthiĩ o kahora. Gũtũkũma gwaku nĩ kũndeithĩtie nginya ngomia mũtwe, koguo tũthiĩ yakũ. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno. Tamaina, amen. Terry Military, amen. Duncan kũrĩa Qatar, amen. Lucy, na Lucy nĩ ũngirĩire. Lucy nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ ũngirĩire ũguo we. Bwana asifiwe sana.
Aha, amen. Mundu gwitwo Wanjiru wa Njehe koiga niĩ nditaũkagwo nĩ gĩthirĩ no Ngai wake nĩ ndĩmũtaũkagwo mũno. Profesa witũ nĩ mwega na ũrutani nĩ mwega biũ, mwega biũ. Nĩ ndĩrutanagĩria mũno nyite, no rĩmwe nĩ waragia wĩhithĩte mũno na ciugo nditũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Wanjiru, ũyũ nĩ message nditũ, ũhoro wa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra, na ũguo nĩguo ingĩrirĩria mũtikanjethe, tondũ mwanjetha mũtikũnyona. Ndakwĩra okorwo he wĩra ũngĩruta mũritũ nĩ gwetha gĩthirĩ no, ona niĩ rĩ ndiĩtaũkagwo, ona niĩ ndiũĩ. Ũrĩa njũĩ rĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrĩ Kongo na nĩ ũngireire mũno mam, ũrĩ kũrĩa Germany. Ngai akũrathime, maũndũ mothe nĩ mega Bishop. Wanjiru akoiga thank you nĩ kwĩrutanĩria ũtũrute kiugo kĩa Ngai ũtegũtũhitha ũndũ, and nĩ ũtũrekereirie mũno. I appreciate your work. Nĩ ũtũkirĩrĩirie mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Margaret Wangari akoiga your teaching are good, but my request is try not to speak into Ai, Wangari witũ deep proverbs. Bishop please. Amen. Tukiambĩrĩria ũhoro ibuku rĩa Jeremia, nĩ ndamwĩrire ona Jeremia aragia ũguo ehithĩte, tondũ na reke ngumbũrĩre ngwĩre andũ a Ngai arĩa ete nĩ Ngai ona tio maragia, nĩ Ngai ũmahithaga na nĩ amaheaga ciugo cia kwĩhitha. Ke ngumbũrĩre ũmũthĩ, Ngai nĩ atũheaga ciugo, nĩ aheaga ciugo cia kwĩhitha, na Ngai nĩ aheaga andũ ake ciugo cia kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndakarĩte Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha, rĩrĩa ngenete Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha, na rĩrĩa kanitha wĩ ruo-inĩ Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha. Ũguo ciugo ici tiko ciĩ deep, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akoragwo akĩruta wĩra. Na nĩho Jesu Kristo oririo nĩ arutwo ake waragia ũhoro na ngerekano nĩkĩ. Jesu macokeirie ũndũ mũhũthũ nĩgetha mwarora mwage kuona, mwathikĩrĩria mwage gũtaũkwo, tondũ ihinda rĩa mũndũ wa Ngai nĩ rĩteng'eragio nĩ thĩ. Na kũhithwo ta kũrĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia ahithirwo nĩ Jehoiakini mũthamaki, ahithirwo tu na ũndũ wa wega wa Ngai. Jeremia atĩ nĩ kũndũ athire agĩtwarwo ngurunga-inĩ ta Elija, arĩ o kũu andũ-inĩ, no Jeremia akĩhithwo. Bwana asifiwe sana. Barugu akĩhithwo, okorwo ũrĩ wa biti 3 agĩkorwo wa biti 4 na nuthu. Ona toko mahĩtũkanaga hau na Jehoiakini arĩ hau. Andũ a Ngai nĩ mahithagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ũguo hau ha ciugo nditũ mũtikamake, tondũ itingĩaga gũka. Kwĩ hĩndĩ ngũnengerwo ndũmĩrĩri ya bũrũri na ngerwo ndikamĩrekanie pa, ndamĩaria nĩ kũrĩ mamĩamũkagĩria na makanyita na makamenya harĩ ũndũ gĩthirĩ wa Waithĩra oigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro na nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno, ona toinyuĩ ahunjia aingĩ ananja nĩ mendete mũno kũndaũkwo na kũmenya na kwaria njarie njuge atĩa, arĩa twĩ ndũgũ na arĩa tũtarĩ. Ta rĩu ona kanitha harĩa wokĩire kũndirĩnjĩstwo nĩ kwarĩ kũritũ, tondũ ndacokaga kũmenya thutha nĩ kwarĩ moko mandũ manjĩgie na ndũngĩmenya, ndiamenyete na Ngai ndangũrĩirie ũndũ, no nĩ wega ona gũceragĩrwo kũmenya, tondũ tũrire tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na ariũ na arĩ a Ithe witũ gecirie atĩ nĩ gĩaku no akorwo imwe uko pale tigani
na kuoneka nĩ ngũmwĩra ikipatikana ndio naang'ania mathia naang'ania gai japatikana ingine hiyo ndiye uzuri. Bwana asifiwe sana. Kuoneka iboko ingine tũkũmwĩra na mũcinyite wega cia gũtũrumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkinyĩte ha. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ũhana ũguo Margaret Wangari, na ngwĩciria nĩ wanyita gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nake Sarah ũyũ wanja kuuga atĩrĩrĩ, ũtũrutaga wega na tũkanyita, na nĩkĩo tũkinyĩte haha. Hakwa nĩ nyitaga na ngandĩka ũrĩa ndataũkwo, na ũguo nĩguo roho wa Ngai akoragwo athanĩte. God bless you, Archbishop. Ngai many. Yeah. This week, Bishop. Bishop. Ini tirere na gidi makahona. Bwana asifiwe sana. Na Bwana asifiwe sana. Mafuru of air thĩinĩ wa itũra rĩa Njathĩ-inĩ andũ aingĩ no merirĩrie mũno tũkorwo twĩ online, no ndĩmwĩraga nĩ wega gwathĩkĩra Ngai, na ndĩramwĩrire tũtigũkua ta irimũ, ithuĩ tũtigũkua ta andũ akĩĩgu. Twĩ gũkũ tũikare tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire na tũteithie Ngai ũrĩa watũmbire na tũkararie uge wa Saitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bishop ũrutanaga na ũrutani wĩ thĩinĩ mũno nginya na gatatũ university, nginya mũndũ ndangĩgĩtaũkwo ũkoragwo ũrĩ ũ. Ngai akũhithe mũno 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 na gwĩke wega. God bless you. My sister wa boy Ellen Mushene, Spain. Ũrutani waku ũkoragwo na ngerekano cia life experience cia ma. Do not change unless you are led of the Holy Spirit to change. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ mũranyita. Selina Kanume, na ndirĩgĩte gũthoma rĩtwa rĩu. Hallelujah. I love your teaching, our bishop. Be blessed a lot, Lucy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Nancy Kamau Robert Mathenge, nĩ thikĩrĩirie audio yaku na ndakena, na Ngai agĩkũrathime na Ngai agwĩke wega. Na gũcererwo ti gũtĩra igongona-inĩ rĩa ibuku rĩa Jeremia, mũtikaigue ta mũhĩtĩtie. Arĩa macereirwo mũtikaigue ta mwĩnja ya ũhoro, arĩa marutire tene, arĩa mararutire rĩu, na mũndũ tarutĩte ndakaigue tekĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ harĩa hangĩ ũkũhandĩra, harĩa hangĩ ũrĩrutĩra, na nĩ ũrutaga, ti kuga wĩ mũregi. Mwathani arogocwo. Na ũhoro-inĩ ũcio naguo wa maruta mũtikareke tũcukĩrwo rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Robert Mathenge arĩ kũrĩa na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ maracokire kũhũrĩrwo thimũ thutha ũyũ marĩ bũrũri wa Amerika, no arata akwa na magakĩmaheo karũgano ga gĩthiri. Weheo na ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ arĩa marahũrĩrwo thimũ me UK, na nĩ wega tondũ mahũragĩrwo nao makahũrĩra makanjĩra tũkwaragio ũũ. Rĩrĩa njiguire wagwetwo nĩ ngorirwo ngĩrecord audio na tũiga ũũ no he kamũthuri karanjetha ũtukũ na mũthenya, na rĩu niĩ ndigĩkomaga gwako, ndikĩrĩaga gwako. Bwana asifiwe sana. Na wanyenda nĩ ũkũnyona. Bwana asifiwe sana. Na ũtige gũtangĩka, tondũ niĩ ona niĩ nditangĩkaga ngoro, nĩ tondũ nĩ ndĩhokete Ngai. Robert akoiga amen Bishop, ũthiĩ ona mbere gũtũmĩrĩria, tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai mahinda me mothe, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgathira, kwĩ mbara ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega. Kĩu nĩ kiugo kĩega. That's a word of encouragement. Na nĩma ũguo nĩguo ibuku rĩa Ngai riugaga tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Gĩcigona nake akoiga ũhunjagia gĩtaũ
kiugo gwa kiugo ngaiganĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akũrathime. Grace Jogona. Ani Kinyanjui yakoiga, since I joined your teachings I understand God better. Amen. Wendi wakwa ũrutani ũyũ nĩ wa Roho Mũtheru. Rekei tũwĩtĩkĩrie ũtuĩke wa Roho Mũtheru na ndũkanyone, ũreke hũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ kĩa wĩra, na ndũkanyambararie handũ. Ambararia Ngai. Jesũ etirwo mwega akiuga niĩ ti niĩ mwega, ũrĩa mwega no ũmwe na nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũganwo. Kĩengwĩre niĩ wang'ana no tũkũhĩtanie, tiga kũng'ana, gana kiugo kĩa Ngai. Ambararia kiugo gĩa ũthĩnjĩri, kiugo gĩa ũthamaki, kiugo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. He mũtungatĩri mũrathekĩrie mũno, mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Joe, arĩ harĩa Ndumberi, akĩnjĩra andũ monaga ta ũtakinyĩtie level ya gũkorwo ũkĩrangĩrwo ũgĩka grand entrance. Hallelujah. Nĩ matũrie tũmere. Ngai akũrathime mũno mũno Reverend Joe. Andũ monaga ta ũtakinyĩtie level kana ta ũtakinyĩte ithimi-inĩ cia kũingĩraga na ngenĩia na ngotoko, no nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai ũkamenya rĩo mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ti level itakinyĩte, ndũgecirie ndikinyanĩirie mbei. Hallelujah. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mũrutĩre waguo, na niĩ ndĩriragĩria gũkona Ngai, ti kĩrĩndĩ, ndĩriragĩria gũkona Ngai. Kĩrĩndĩ nyendaga wakĩona thutha wakwa kĩraini-inĩ rĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ngenaga rĩrĩa mũrahe wĩra ũcio. Nĩ Kinyanjui ũguo, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria Nĩ Kinyanjui we nĩ ũrehitha mũno. Ndahihinya kũcia nĩ ũtũrutaga ũrĩa ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohega. Tũrĩra Ngai Bishop. Amen. Ngai witũ akũrathime Lucy Kabera, atĩ ndũrĩre Ngai. Niĩ kenaga rĩu ngĩrwo ũguo, ike tũtũrĩre Ngai arĩ na Ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Rekei tũtũrĩre Ngai. Ti itherũ, rekei tũtũrĩre Ngai. Na ndũkanende gũtungata Ngai ũkĩragwo wĩ mũtheru, wĩ mwega, ndwĩhagia, ndũrĩ mwaganu. Tũthomire ũmũthĩ ibuku rĩa Joshua 3. Zekaria 3. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene ararũgama mbere ya Jehova, akagenderwo hau nĩ mũcukani, na Jehova nĩwe wakũmire Saitani. Jehova nĩwe wakũmire Saitani. Ũguo Jehova nĩ amenyaga ũyũ ũrĩ tiga nĩ ũthĩnjĩri rĩ, ndagĩte tũkuo twa magigi ehumbĩte. Niĩ ndiugaga ndĩ mwega, na ndirĩ hĩndĩ ngoiga ndĩ mũtheru, na ndirĩ hĩndĩ ngarũgamia ũthingu wakwa, tondũ ũthingu wa mwĩrĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ndirĩ hĩndĩ makiinĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Tondũ ngiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wama nĩ ũkwaga thĩinĩ waku. Niĩ ndihenia rũgamia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, no ũhinga na ũragani ũiyũrĩte moko-inĩ ma andũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhitha igongona-inĩ imwe mũtangĩtoria, tigai kwĩhitha wĩra-inĩ ũmwe mũtangĩhota kũruta. Na Jesũ aheanire ũhoro wa ũhinga, akĩũringithania na ndawa ya kũimbia mĩgate, ya kũimbia nginya mandathi. Hallelujah. Niĩ ndikagĩa ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, na ndigaikara haha ngũhenie. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kwĩyaũra, tũkerana ithuothe nĩ twambate ikĩrĩma. Tũthiĩ nĩ tondũ wa Ngai na tũthiĩ nĩ tondũ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ anyu nĩ mamenyete ũguo rĩu na makona maitho-inĩ ma Ngai. Ũngĩona wĩ mwagĩrĩru wa gĩthira, arĩ na Ithe witũ, tũtirĩagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na tũtiĩtĩtwo tondũ twaciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ya ũthingu. Nĩ ngwĩraga niĩ ndarotaga ngathi kũria baba kĩroto na cuba icio 3. Nĩ agũthĩte 3 nding'ũri, na nĩwe ndathi kũria kĩroto. Ndarota atĩrĩrĩ,
nini nyonaga nĩ thimũ ici ndarotete nacio. Nĩ ndirikanaga ngĩra my father ndĩ standard 2, baba ndarota atĩrĩrĩ, tondũ ndiakĩrĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ, na ndoĩ mũndũ mũgima nĩwe ũheagwo iheo, na baba akĩrĩ mũgima, arĩ mũthuri ũciarĩte mwanake ta ũyũ rĩ, kana ũciarĩte mũthuri mwenzake arenda kũnjĩra ti mũthuri, atĩ andũ othe rĩ megũthiũrũrũkaga manyitĩte rĩndiũ magĩthikagĩrĩria rĩndiũ tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, atĩ baba nake arĩ wa itherũ no hurũkie ũhoro nding'ũrio nawe wananyonie ũhoro, akoya rĩndiũ ĩho yetagwo ya Sanyo, na hĩndĩ ĩyo rĩndiũ ciakoragwo cia speaker igĩrĩ cia speaker ĩmwe, rĩu kwaringanaga na hinya wa mũhuko wa mũciari waku. Akanjĩrwo nawe gĩthirĩrĩ, iroto ingĩakĩrĩ cia ũgũrũki, rĩndiũ ĩno ya Sanyo rĩ, ta njĩra nyumĩte haha atĩ ingĩthiĩ ngĩthikagĩrĩria rĩndiũ yacha, ahũthĩrire kiugo atĩrĩrĩ nganĩkia athuri acio moyagwo nĩ Mwathani. Niĩ ndikĩrĩ Mũjaruo, nduĩke atĩ nĩ nguma na rĩndiũ gũkũ ngathiĩ nayo Gĩthumo, ngacoka ngagĩcoka nayo, thiĩ ũgakome, ũgagĩthiĩ ũgagĩkoma. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩciria ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩguo nyonaga kana Ngai anjaragĩria ũhoro wa thimũ ici, rĩndiũ ĩno ya gũthiĩ ũnyitĩte ũgĩthiũrũrũkaga kũndũ guothe, atĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtoima na rĩndiũ, nginya ona andũ arĩa tuma mũgũnda nao kahũa-inĩ gwitũ baba moima na rĩndiũ, megũthiĩ magĩthikagĩrĩria. Ngai nĩ Ngai, ngĩkũmwo na ngĩkoma, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. So ũguo nĩ wĩra wa Ngai, ũguo Lucy Kabera, Ngai akũrathime. Lucy wa Njoroge nake akoiga on my side venye unateach ni vizuri, hadi naelewa time yenye unatukoma, sio wewe, sio wewe unajiongoza, but Holy Spirit anatukoma. So I thank Holy Spirit that uses you to convey the message to me. Amen. Ngai akũrathime Lucy Njoroge na gwĩke wega, ona kwa nĩ ũndete we kawĩhĩtie Ngai witũ wa Mwathani na inyuĩ hithaga muo mehithaga. Bwana asifiwe sana. Tarĩ kũrĩ megũkũ ana kuma USA, no atatũ na ũmwe kuma UK, nacio megũkũ matigĩrĩre nĩ manyona, nĩgetha andũ no nginya mũhe kilo 10 cia gũkua Bible na maguta mũgĩcoka mũtwarĩre andũ arĩa mena kũu. Tutikũrĩha haha andũ arĩa ndehaga mageka ati goro mbeca nyingĩ, utanipatia kilo 10 ya kubeba neno la Bwana utwarĩre andũ na kũu, umere gĩkĩ nĩ kiugo, maya nĩ maguta ma Theophilus, ici nĩ itabaya cia mathaithana cia Theophilus Church. Hallelujah. Kũrĩ wanjĩrire niĩ ndiconokaga ndĩkĩyohete, kĩngenagia mũno. Ngai amũrathime. Ona ira nĩ harĩ wanjĩrire nĩ aranyitire cithiĩte na sister yake, Ngai akũrathime mũno mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa Indiana. Ũguo nĩ ciũkaga ona ciacererwo, tũtigũitanga mbeca cia kanitha na tũtigũitanga mbeca cia Mwathani. Ngai witũ akũrathime. Ũguo andũ acio megũkũ nĩ mekũhe kilo cigana ona, nĩgetha ngakwĩra atĩrĩ irĩkanĩro ithano rĩ, ciĩna mũtumia ũgwĩtwo Ng'ania, ciĩna mũthuri ũgwĩtwo Ng'ania, na nĩ mũkũreherwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo eterera rĩrĩa megũcoka nĩ ngũtũmana na nĩ igũka. Na reke ndĩmwĩre ari na ithe witũ, andũ nĩ makuanĩire maguta marĩa me Saudi Arabia, maguta marĩa me Qatar, maguta marĩa me Dubai, maguta me USA. Ino ndĩratambia injiri na makorwo mandĩkĩtwo rĩmbo Theophilus Church, na nĩ maitũ gwĩthondekera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime. Hallelujah. Military akoiga Bishop, Ngai akũrathime nĩ wĩtĩkio ũrĩa Ngai akũhete wa kiugo gĩake, nĩkĩ ndutĩte kwaga kũhoteka. Amen. Amen. Ndikwenda mũhoteke na mũtikahoteke nĩ ũndũ. Haya, Mileni akoiga
Your teaching is great. Sometimes I don't get all the deep Kikuyu words, but Roho Mutheru wa Ngai nĩanguũragĩria mũtũrĩre wakwa has changed for better in this world. May God bless you. Na ndũkahũahũe. Ĩni nĩtũgĩthiĩ mĩrĩe twende kazi. Ũthĩroiga nyongerere ũndũ ũngĩ. Ngai nĩakũhete ngoro nene, ndũrĩ watũbacania kana ũgatũthinĩkania, na ũtwendete twĩnacio na tũtarĩ, na ndirĩ ndaigua ũgĩtengũra mũndũ make. Naguo nĩ tengũra gũkaga na maingĩ ni raini on na wa na de ne pa menyere tumite wonero ũkĩingĩra thĩinĩ wa makanitha nikĩo gĩratũma ũne ũgĩkinyĩrio Juko wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, tondũ andũ kĩgongona nĩ kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kũ-discuss andũ. Niĩ ndihandĩte kĩgongona kĩa Ngai mũthingi-inĩ wa kwarĩrĩra andũ. Ona ũngĩũka na wathe mũnene atĩa na ndũngĩmenya ona wĩ hau. Ona ũngĩũka ũrutĩte mahu 10 gũtirĩ mũndũ ingĩrũgama discuss nake ũyũ rĩ, ona wamuona rĩ arutĩte mahu 10. Rekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie na mũnyite. Andũ aingĩ ona arĩa mathire nĩ arĩa marutĩte mahu makagera ngero, nĩ arĩa ndutĩire wĩra mũritũ mũno, na tondũ mũndũ ndarenda gũcenjia na ndarenda gũtiga. Hallelujah. Na niĩ ndĩra insist tũtigũita thakame. Ndũgũkorwo wĩ mũtumia wa athuri atatũ, ndũgũkorwo wĩ mũtumia wa athuri erĩ. Niĩ ndirĩ ndaigua, no nĩ njiguaga athuri a atumia erĩ, no ndirĩ ndaigua mũtumia wa athuri maigana ũna. Atĩ wĩna mũthuri wa rũraya nĩwe ũkũhete marũa, na nĩwe ũmũhete marũa, na wĩna mũthuri wa gwaku mũciithe wa ciana ciaku wĩ mũtumia. Hiyo sitakubali. Bwana asifiwe sana. Ni ndegaga. Ni ndiri wa kumwira ogwo mutiri mwamenya ndiri wa kumwira kujeni vile mulivyo. Ni kuri maundu ngukanagia ndakwira ogwo ti wega. Riu wi ruraya ri wi mutumia wa mundu uhete marua na ukamuhe stay kare gwaku. Ndane mwagire ngwataniro ya kiwendo. Woka muciire ugoka kwaguka kwa muthuri wa ciana ciaku. Baba wa ciana ciaku. No kamwita wega ni ona ndamka njuka kuri ithe wa ciana ngahurũka mieri iri ngacoka ngahunduka ndinyihitie. Ndũkwaga na Kenya na wagane ruraya. Oko ni kwaga na ruraya ganira ruraya tu. Oko ni kwaga na Kenya waganire Kenya tu mu maraya international. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirĩ mũndũ itoĩ mũgongo wake ũrĩa ũtariĩ. Uguo mutikaragie. Na ndirĩ mũndũ nĩ ndaruta nja. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Tondũ ũngĩũka na kũnjana nĩ ũrĩigua ngĩaria ũhoro waku hasa. Nĩ ũririkanaga mahu marĩa wanjĩrire warutĩte maitha wa mwana wa rũraya na maitha wa mwana wa Kenya. Na tũkĩhera. Nikionaga itekumakio nĩ kĩrĩndĩ. Judasi atũrĩte na Jesũ mĩaka yake yothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩahotire kũmũneana.
Riu undu ucio ni mwega. Edithemu akoiga, I have followed you forever a year, and I have loved your way of teaching. Do not change anything. Margaret Wangari, yes, I understand, Bishop. God cover you with the precious blood of Jesus. Amen, amen. Ngai amurathime inyuothe ni tondu wa maundu macio, na Ngai amwike maundu mega. Riu ni twakigia kiriko. Ni twagia kiriko. Tanjira atiriri, woka kuri nie woimburirie atia? Ni uri waigua uhoro ucio na mundu Bishop awaritie. Tanjira atiriri, ni magongona mariku ndakurutĩire. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio na tutinde tugitheka nawe kwanja njereirwo ni andu akuma diaspora. Ni tugathi tukaria na ndingigutwara ati Grand Regency. Ati nditue ni ngutware kwa nyama ya matano haha Wacira, na kwanja tugetia gitunguru gia Kenya. Mwathani arogoco ni ndifikaga life, ndingifake life. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na manoka ngamakomborera nginya mĩkawa hamwe na ciana ciao. Na mbeca icio matiacokire ndamĩrĩ no nĩ kĩrathimo, tondũ nĩ ũrĩrire ngethere ciana mũkawa, ngamethera ha sport view, hurũkai gũkũ thikũ igĩrĩ, wacoka ukoimira maundu na hĩndĩ tugathiĩ na John wako, ngamwĩra sasa watakuja watarara hapa, wacha walale sisi twende, na mwenda ngari oyayie muhuthire. Nacio nĩ macoka magakũgarũrũka mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũragia mũndũ oka ũraikara kwanyu mũciĩ kana ũrakombora mũkawa akanyũmba woka winũkage gwaku na mnajua hivyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ngũikara ũguo ndĩ na ndũgecirie no ũkĩo ciana ni maũndũ maku ũigua tengĩrũgama namo kĩgongona-inĩ tikana ũkĩhoithie. Wona andũ angĩ makĩhoithia Mwathani arogocwo, marokĩte kuga matirĩ na mũtu Mwathani arogocwo. Ona no Ngai ũhete mbembe cia gũtheithia mĩtunga he andũ arĩa mahoithagia. Ai, cio ti ũtungata. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo rĩ, na Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Margaret Oliver Senior, your dedication to the Lord's work touches our hearts and souls daily. More grace and more blessings. Amen. Amen. Eva Weru akoiga, Bishop Ngai witũ akũrathime nĩ ũrutani ũrĩa ũtũrutaga naguo. May God bless you, akũhithe na akũmenyerere, twĩ hamwe mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Inyuothe Ngai amũrathime na inyuothe Ngai amũtoranĩrie na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mwathani arogocwo. Na kende mwĩre igenyo ingĩ na ndanaigĩrĩrwo na andũ a bũrũri wa nanja tiguo. Ũguo tiguo. Na no marute wĩra mũingĩ. Ona ngĩmatua Ngai Bishop reke twarie, ngĩmera no, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria. Ũrathiĩ kwĩyarĩrĩria kũrĩ andũ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ cioimĩte nyũmba-inĩ yakwa ndeto rĩ, ikinengerwo athuri a kanitha wa 44 na atumia rĩ, arĩa moĩ gũtambia ndeto cia ndĩmetaga wa gatambia, ona ndĩmacecete ha gatambia 1 gatambia 2. Bwana asifiwe sana. Magĩcitambia wega na matũnganaga haha mũkawa wĩtagwo Lucas haha Rosters, niho mathiaga swimming atumia acio a kanitha 44 mathiaga hau swimming. Niho makoragwo nĩ andũ makamenya aya nĩ agĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũgĩswimu ti ũru, na gũthiĩ hau mũkawa ũcio hau Rosters gũswimu ti ũru. Niĩ ndatua gũswimu niĩ ndiciumaga kĩrĩa, ndiciumaga
swimming pool-inĩ thiaga Mombatha no ndingĩraga maĩ-inĩ tondũ ndĩ mũũgĩ. Haleluya. Ũguo tũnyitanĩire ũguo nĩ wega na tũrĩkanĩire ũguo nĩ wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ harĩ andũ nderire ngĩmera tigai kuoya mũthuri ng'ania mũmũtue nĩwe mũrori wa andũ akwa a online, nĩ ekũgayania kanitha. Ndarĩtie ũhoro ũcio ta mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ngiuga tigai kũmũhe ũnene ũyũ agatũra kanitha na nĩ akaingata andũ kanitha ũkĩoneka ta itarĩ mũũgĩ, na tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho thaa ici ũgakiuga no wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũtikanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, na ũngĩkandehera ũndũ waku ndũkawĩigua na hau. Tũciaga tũrĩ ithuĩ kwa njoro tũkora to mũthĩ ũhe mũtumia ũkũnjereire mũtumia mũkũrũ, ũkoraga tũthikanĩrĩirie ũguo tũkĩrĩranĩra, Bishop ndĩrenda, ũkamwĩra mamu ndũkamake, tũgwĩka nona. Tarĩu kũrĩ wokĩte Sunday akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũnjĩra ũrĩa ngwĩka tondũ mũthuri wakwa nĩ mũrwaru mũno, na ũnjĩre nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta thaa cia mĩthenya wa kĩmũthuri ũcio gũcokia Ngai. Ingĩ ũguo nĩguo ndĩmeraga, kĩtwambe tũhoe mũthuri ũyũ ambe ahone, mũtumia ũyũ ambe ahone, mwana ũyũ ambe ahone. Ndakwĩra ũke ũrute anga igongona nĩgetha cancer ndĩrahonio nĩ mbeca, okorwo mũtirĩ mũramenya, ĩrahonio nĩ kũhera mawĩhia na mawaganu. Ũkũimbũra maũndũ marĩa wĩkĩte ũkera Ngai akuohere, to Jesũ kwĩ mĩrimũ ingĩahonanagia akera mũndũ we nĩ woherwo mehia maku. Ũguo kwĩ mĩrimũ ya mehia na mawaganu, na gũtirĩ mũndũ ũrendetie mbeca tĩ nĩgetha ndĩmũhoere hone. No ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya harĩ maũndũ merĩ itangĩcukĩrwo, ũcio na ũhoro wa gwatũra kanitha. Nĩ kwĩraga niĩ ngiuma kwa IPCA ndiatũrire kanitha, ndatigire twĩ ndũgũ na ndiathire na mbara. Ona ũmũthĩ tũtũkanĩte na atungatĩri a IPCA a Gĩthũngũri a gũkũ Nairobi, ona nĩ manjeragĩra gũkũ wabici, tũgakenanĩra mũno tondũ ndirĩ mũndũ ndatigire ndatihia. Ndiathire kwambĩrĩria kanitha no hinga, ndiathire kwambĩrĩria kanitha nĩgetha bamĩrĩ ya Nding'ũri ĩtonge kana ĩhangĩre kũndũ. Ndambĩrĩirie wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, ndĩ ndũgũ na mũndũ o wothe, na ngĩcoka ngĩharĩrĩria igongona na atungatĩri acio, ngĩmeta othe na magĩũka ngĩmera nĩ tũtungatĩte na inyuĩ mĩaka mĩingĩ, angĩ mĩaka 10, angĩ mĩaka 15, na niĩ ndiathire na ngungo na nĩ mũĩ ũguo, na ndirĩ mũndũ ndĩnatũra kanitha wake. Gũtikeranaguo Theophilus rĩ nĩwe watũrire kanitha wa IPCA kũna. Haleluya. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Gũtikeranaguo aya rĩ nĩo matũrire kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ magĩthiĩ kũna. Nyũmba yakwa ndĩrĩ handũ ĩgathomagwo. Andũ a Ngai mũtigetĩkagĩre gũthomwo ta ũrĩa gũthomagwo. Atĩ nĩwona aya nĩo matũkire kuma kanitha-inĩ wa IPCA, nĩo matũkire kuma kanitha-inĩ wa Full Gospel. Mũtungatĩri ũcio agĩthiĩ na nĩ akuire, kwanja harĩkagĩrĩrio ũguo, na nĩ akuire. Andũ a Ngai tũkĩgĩa na igongona rĩega nao, ngĩmera aria baba, woka Theophilus wĩ mũciĩ, ndoka gũkũ ndĩ mũciĩ, ona thiĩte kuo ngoragwo ngĩigua ndĩ at the light. Ndiũĩ Gĩthũngũ at the light kana nĩ on the light, nĩ mũkũnũnga andũ a Ngai. Ndoimĩte thukuru tene, hĩndĩ ĩyo oni na ati itiahũthĩkaga, Bwana asifiwe sana, njigua ndĩ harĩa hanjagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo rĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ na twarĩkanĩra na inyuĩ na twaiguanĩra, no ũguo igũrũ nĩ rĩaigua atĩ tũkwambĩrĩria ibuku rĩa Danieli 1. Haleluya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ
na nĩrĩtangathagwo wega Danieli 1, Danieli 2 na rĩkahighlightwo wega nĩgetha andũ matigatuĩke a gwethaga mũno makĩenda gũcokera rĩngĩ ũndũ. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ megũthondekwo. Rũciũ nĩ ndĩramenya nĩ tũkwaria na timu yakwa na maũndũ macio mothe nĩ megwĩka, nĩ megũka wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na ndũkanatũre kanitha. Ona ũngĩkaigua nĩ wanogio nĩ Theophilus Church ũkaũnjĩre ndathi na nĩma niĩ andũ arĩa manoka-rĩ nĩguo ũrenda gwĩka atĩ ndĩrenda gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha kũndũ kũna. Ngai akũrathime na mũndũ ambagĩrĩria ũũ no ona message iria ndĩnacio thimũ-inĩ haha ũngĩciona nĩ kũmaka ũngĩmaka. Bishop, ndĩrenda kũhunjia na kĩgongona gĩa Theophilus, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha Mũrang'a, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha Nyĩrĩ, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha. Message ndiagĩte ũmũthĩ nĩ nda receive message hakuhĩ 10 na kĩndũ, na nĩ pastors tofauti. Ndoria Ngai niwe ũmatũmĩte tondũ nĩ nyambaga nangĩ nĩ wamũkagĩra ũkĩmenya kũrire kana kamwe ga gũgakũhũra. Niĩ nyamũrĩte andũ na ngamaitĩrĩria maguta magacoka magathiĩ gũkana maguta macio kĩgongona-inĩ matikanĩkaga ũguo ũkangũrutagwo. Haleluya. No magakũrĩa na hau ndihithaga, no magakũnina. Menyerera mũno. Ũguo na nĩ ũciĩraga mwana agakũraga na ũkamũrera na agakũraga. Nĩ wamũraga andũ magakũhũra magakweheria gĩtĩ-inĩ mũigua na nĩ ũranunga thigino na nĩo maciarĩte. Niĩ nĩ njiarĩte nyingĩ rĩu nginya a opposition. Niĩ ndĩna ciana nyingĩ cia kĩroho nginya cia opposition. Ndũgĩtĩkie timu ĩno nĩ nene. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ndĩna ciana nyingĩ cia kĩroho njiarĩte nginya cia opposition. Na ũgucie gũtu wega. Njiarĩte ciana nyingĩ nginya ingĩ nĩ irenda ũthamaki ũyũ. Ũkamenya nĩ njiarĩte. Ona ngĩikaraga ũguo rĩmwe ngoiga kũrĩa kĩrĩ gũciara gwa gĩthirĩ. Ngathiũrũrũka na gatiũgu ngero ũguo ngoiga arĩa kĩrĩ na ndũkanende kwaga gũciara andũ a opposition. No nao matirĩkagia wega biũ na nĩ maikarangaga rĩngĩ magĩgaikarĩra ũthamaki tondũ ti original. Hallelujah. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na mũigie na ũũgĩ wa Ngai na mũgĩe na ũhoreri ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Tũgĩe na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Niĩ nĩ ndĩrerire tũtikũgĩa na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Tũkũgĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũgũthoma oraini ĩmwe tũtigacukwo nĩ rĩrĩ nĩ mũcukani atĩ mokire kũu no ite megũikarire megũthiũrũrũkaga ũguo na gũtirĩ ũndũ matikwendete aya. Saitani nĩ atũthitangaga rĩrĩa tũkĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ tũngĩaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rĩu Saitani handũ ho tware thitango rĩ turenda gũthoma raini ĩrĩa Ngai egũtũhotithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Saitani ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ twathoma na ibuku rĩa Thaburi nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie gũteretanga ũguo na no ibuku rĩratwĩrire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 12 ũguo ũguo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ tũkaragia maũndũ ma Ngai. Haya, tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 22 thĩinĩ wa Ezekieli 7:22. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete tũrathoma. Ũguo Saitani ndũgakinyie riboti. Kinyie ĩngĩ. Ona ningĩ nĩndamahutatĩire ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Haha nĩ tũgũcokera kiugo kĩu rũciũ
kana Ngai witũ rĩrĩa gũtwĩtĩkĩria. Tura Mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Kĩu no gĩkorwo kĩrĩ ciugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthoni nĩ ũkũrenga kiugo kĩu nĩgetha ũgĩkĩre TikTok naho ma no dirina Munyororo ne ma nya itura Ngai Munyororo uguo Ngai rĩu Ngai yonani kĩhunjio ngathi hujia aga asu yuneje tivie jeremi ni Ngai ataji ukinye mogo ugane ini ugane ini Ngai faga ini tika ya udu na kiugo nĩ ũndũ ũngĩ ndamũguũrĩria ũgathoma tarorai rĩrĩa Jeremia anagerera ruo-inĩ nĩ ũndũ wa makanitha hakarahũka andũ your friend ũrĩa warahũkire ona ndienda kũmũgweta rĩtwa ũrĩa warahũkire akiuga nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ muohoro mũtigetigĩre andũ a Ngai niĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndoiga nĩ mũkuohoro thutha wa mĩaka ĩrĩ acio maramuoha mĩaka 70 ti athingu na ti atheru nĩ itharia na nĩ oragani niĩ nĩ niĩ mwega Hanania kada kĩmũgweta Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarorai no ringithanie harĩa twaingĩrĩire ũhoro-inĩ wa Hanania watũra kanitha wa Jeremia mũndũ mũũgĩ nĩ okĩre niĩ Ngai wakwa ndahĩngĩcaga na Ngai wakwa ndahenagia na tũtikoragwo tũgĩetherera maandĩko harĩa tũrathoma nĩ hau ũhoro ũgakinya onake akarahũka akoiga we nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ na mĩaka ĩrĩ ũmenye nĩ matukũ maingĩ Ngai wakwa oigĩte mwaka ũmwe mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka mĩingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ Ngai ũringithanagia na nĩ Ngai ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona ti niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai wonekanaga ũgathoma ũndũ ũringaine na ũrĩa kũrahana makanitha-inĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ndĩmũthomeirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo ihithwo inyuĩ no nĩ atĩ ũngĩ ũrenda gũtarĩrio na ngĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai
Ni maita maigana njatha kile bangi gitira. Bwana asifiwe sana. Na ni andu akwere makwigie muno. Ngai ni atuibirira. Ngai agakuhitha. Ugeka undu uria uthomithanagia uhoro wa Petro, Paulo, Daudi, kuohorwo bukorokoro-ini, kuhithwo ni Ngai kwa Jeremia, kumirio ndirica ugathie no gathi na mbere na kuhunjia. Tari hindi ndakuirwo ni ngari ya mucirika, magitinda hau mangethetie metereire nyume na ngari yako. No turona ngari githiri athire endege-ini na ngithi ngihunjia ndi Dubai. Bwana asifiwe sana. Alio mwajuria kai wi muguruki we. We kai wi muguruki. Wiku. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na nĩ mũiguana. Kĩmwĩra ndigũrũkaga. Nĩ Ngai njĩtĩkĩtie mũno. Ndiĩ kana nĩ mũmenyete maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomaga Ngai nĩ arekete tumeke practically. Niĩ ni inyuĩ mũrarutwo. Mũkonio ũhoro ũcio Jeremia araria warĩ real. Kiugo kĩa Ngai nĩ real na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nikio na ngĩamba kũgera kamwaki-inĩ nawe ũgacoka ũkagera kahora ũkoimĩra. Ũgateng'erio. Nĩ nginya randirori. Nginya wĩra gũthira. Haleluya. Wĩra gũthira nĩ kanitha kũharaganio. Na ũkaharaganĩrio wĩra. Ũgeciragia ta ũgwĩte. Ndũgwĩte wĩra-inĩ ya Ngai. Tũramakio nĩkĩ? Nĩ tũrĩkirie. Mathaa ona nĩ makinyire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kigongona kia mũrata ũyũ wa Jeremia gĩkĩamũra na andũ makĩmuma thutha. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri. Ona tũrĩa twa andũ arĩa arumani tũkona arũmĩrĩri mũno. Haleluya. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Mĩitũ ĩgatonya harĩa hamũre ha Jehova makahathahia. Na mũitũ no akorwo mũkaguo, no akorwo mũthuriguo, no akorwo mũrũguo, no akorwo mũrata waku. Raini ya 23 nĩgetha ngĩrĩkie. Tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ. Ta njĩra-inĩ bũrũri ũrĩa kwĩna macira maingĩ ma ũragani ta bũrũri wa Kenya. Korwo nĩ hĩndĩ twahathoma ha mbere ũngĩakiuga ũyũ nĩ gũtema aratema anene. No. Nĩ gũkorwo hinya Ngai tũrona ya amenyo no believe akwĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithi mwega nĩ thank you tũrĩ ya muri anan na to idili yodo ndo ya ruti tondu ni yaku na niĩ nĩ ndĩmoĩ rĩrĩa menacio manaruta rĩrĩa menacio managũtĩithia na manakũgocithia. Ngai thengi na ithaa rĩrĩa andũ arĩa mekũruta icunjĩ cia 10 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli ũmũthĩ tondũ nĩ gwakĩa thaa thita nĩ nginyu. Jehova mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ
twaguthaitha he roho wa ugi, tuhe roho wa umenyo na wotauku. Ngai twarana hamwe na ithuĩ rũgendo rwa Danieli, toguo twaranĩte na ithuĩ mabuku marĩa mothe tũthomete. Ũguo noguo tũnyitĩrĩire na ũrutani wa Ezekieli, na nĩ twaranĩte na ithuĩ na tũgataũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ na mũndũ ũrĩa ũhana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ mũrathime, arĩa othe mekũruta indo ciao Ngai amarathime. Na wakorwo tarĩ ndũkanaigue wĩna thĩna, rũciũ no ũkona na nĩ ũkaruta. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiĩgomagĩrwo, na gũtirĩ igongona inene kana inyinyi. Gũtirĩ kagongona na igongona. Ona ũrutĩte ciringi 10 wĩ mũrathime, ũrutĩte 100 wĩ mũrathime, ũrutĩte 1,000,000 wĩ mũrathime, tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Bye bye, God bless you. Tuonane tukiambĩrĩria ibuku rĩa Danieli. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.